Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikiriai mai mathira nieitire ndakare gikuo kia mai no kia mwaki gitagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. ahibire Ogona mwaru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Ngomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. ririkana ugoka tene ni tondu igongona riri ritu rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa keri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na twagũtĩĩa tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani ngĩkwĩra ndahoya kũrĩithio nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha ũnyite guoko arĩwe. Ndeithia Mwathani ũhotanĩre arĩwe. Nĩ thengio Jesu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo ona mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, nĩ waragia na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno no tũhithe twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na Ngai ndahoya ũndathimĩre wĩra ũyũ wa moko makwa nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Rathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu wĩra wa moko mao Jehova nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Arĩa tũrĩ nao akuma mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte thayũ waku reke ũmakinyĩrĩre.
kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ Mwathani, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, thayũ nĩguo twĩrirĩirie. Twahoya kũhithwo mũno nĩwe, twahoya gũtwarana hamwe nawe njĩra-inĩ citũ ciothe Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twetiganĩria harĩwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kuma roho-inĩ waku mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ mawĩra-inĩ maitũ, we nĩwe Ngai witũ biacara-inĩ citũ, we nĩwe Ngai witũ miumagarĩra-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ, we nĩwe Ngai witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani wa
Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Negeretie na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie negeretie
ciatho ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nigetha twire Ngai athiĩ na mbere na gũtũtongoria, twire Ngai athiĩ na mbere na gũtũririkana, twire Ngai athiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, na tũtherie kĩgongona gĩkĩ na tũkĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya wa Ngai, kĩna ũtorania wa Ngai, kĩna ũnene wa Ngai, kĩna ũhoti wa Ngai, na kĩna kiugo kĩa Ngai. Na handũ hena kiugo kĩa Ngai he muoyo, na kĩndũ kĩ muoyo nĩ kĩramenyererwo nĩ Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Tũiga wĩ Ngai, tũtongorie rĩrĩa kũrĩ nduma, rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ ng'aragu, ona rĩrĩa kũrĩ bũthi, tũtongoragie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ngĩtĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona ithuĩ twetheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twetia ũhotani waku, ũhotani ũrĩa ũtacenjagia, na ũhotani ũrĩa ũtathiraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku mwene thĩ, mwene igũrũ, mwene ũhoti, mwene ũtonga wothe wa thĩ, mwene maria mothe, mwene irĩma ciothe, mwene hinya wothe, twĩ moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩ moko-inĩ maku. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, no tũhe ũhoti waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hotagwo, yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto,
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera
Thank you. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na tha cia Ngai witũ itũkinyĩrĩre. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna hinya wa Ngai, na ũigue wĩna ũtugi wa Ngai. O harĩ ũrĩ ũigue ũtĩĩtwo nĩ Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa ũtũmaga wambarario, Ngai ũrĩa ũtũmaga ũtĩĩo, Ngai ũcio tũmũtĩĩ mũno na tũmwambararie mũno. Nĩ wega kwaga gũthangania, na nĩ wega kũiganĩra ũhonokio-inĩ. Nĩ wega kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩtũthomete maũndũ matiganĩte, na tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na tũgathoma ũhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru, na nĩ kũũcokera twaũcokerire tondũ nĩ harĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ arenda tũmenye na tũnyite. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũre mĩtandiũko na thĩna, no nĩ kũrĩ andũ arĩa matehokete Ngai. Thĩ ĩno tũrĩ, mũirĩtu wa mĩaka 22 aratũngana na cũcũ wa mĩaka 60, ũyũ agĩcoka kwao tondũ kũu ahikĩte ndangĩenjerwo mbuĩ. Agatũngana na mũirĩtu bara nake akiuma kwao tondũ nĩona mũthuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ. Thĩ ĩno tũrĩ nĩ mwanake mũnyinyi agĩthiĩ gwetha mũtumia, nake mũthuri mũkũrũ agĩte ũrĩa menake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte ũgwati, no twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩtũgĩtĩra hinya. Wenda ũtonga mwega wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, wenda gũtherema wega nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, wenda thayũ mũingĩ nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na andũ arĩa magũtuĩragia mũthenya na ũtukũ matiĩkuona tondũ matingĩona Ngai. Musa erire Ngai nwende kũmuona, na akĩmwĩra angĩmuona no ũkuire. Ũngĩnyona Musa no ũkuire. No Ngai ũrĩa twendete nĩageragĩra mawĩko-inĩ marĩa agwĩkĩte we. Nĩageragĩra ũtugi-inĩ ũrĩa gũtugĩte naguo we. Na Ngai agũtugaga nginya itũra rĩaku rĩkararakwo. Ngai akwambararagia nginya arĩa mũciaranĩirwo nao makonaga ta atarĩ guo. Ngai akũhumbaga riri nginya ona andũ anyu makambĩrĩria kũgĩa na nganja nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Ngai ndatigithagĩria kĩrathimo gĩake tondũ andũ nĩ maranegena. Ngai ndatigithagĩria ũtugi wake tondũ andũ mena ruo nawe. Ngai ndatigithagĩria gũgwĩka ũrĩa angĩona nĩ kwagĩrĩire tondũ andũ nĩ mararia. Ũguo no taguo Ngai ndatigaga kuohora arĩa mohetwo, ona arĩa makuohete me mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
uyu ni mũriũ wa Nebukadnezaru, na Ngai nĩendaga kwambararithia Danieli uthamaki-inĩ wa Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩendaga kwambararithia Danieli uthamaki-inĩ wa Belshazaru, na Ngai noe kwambararithia Danieli uthamaki-inĩ wa muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka mĩrurumo na maruo na mathĩna mothe andũ a Ngai maragerera thĩinĩ wayo, Ngai nĩekwĩonania thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũikara mĩrurumo ĩtatũ ũrĩ riri-inĩ wa Ngai, nĩ ũgũikara mĩrurumo ĩtatũ ũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ ũgũikara mũrurumo wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, o Ngai agĩgũteithagia tondũ nĩ Ngai. Korwo Herode na Pilato na mũndũ ũgwĩtwo Kaisari na mũthamaki Nerio na arĩa angĩ nĩ mataũkirwo nĩkĩ gĩaciarwo mũrurumo-inĩ wao, nĩ mangĩathondekire ũthamaki. Tondũ Jesu aciarirwo hĩndĩ ya Herode, no Herode akĩaga gũtaũkwo, akĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe, ta ũrĩa wanaingĩra andũ amwe mwanarĩanĩra na mũkanyuanĩra nao, no mũgakorwo he mũrurumo Ngai arenda gũtĩithia. Herode ndataũkirwo, ona rĩrĩa ogeta twajata magereire gwake, makĩũria kĩũria kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũũria, ũcio ciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Herode akĩigua ruo, akĩigua thĩna, Herode akĩigua kĩeha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kĩeha kĩrĩa ũkũigua kĩa andũ arĩa Ngai arenda gũtĩithia na andũ arĩa Ngai arenda kwambararithia, nĩwe ũgũkua. Ti ciana cia tũhĩ igũkua, ti ciana cia tũirĩtu igũkua. Ũiru waku nĩguo gũkũnina, thĩna waku nĩguo gũkũnina. Herode akĩigua ũiru na akĩigua ruo mũno ngoro, akĩigua nĩ gũciarĩtwo mwana ũretwo mũthamaki, tũhĩ tũkĩona thĩna. Akĩruta magongona ta marĩa mũrutaga ma kũũraga ciana, akĩruta magongona ta marĩa marutaga ma gũita thakame, nĩgetha ndagatunywo thamaki. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Njeherie roho wa ũiru thĩinĩ wakwa, tondũ ndũrĩ mwana ũngĩhota kũũragithia we, nĩwe ũgũkuothire. Nĩ ũkũninithia bamĩrĩ yaku, nĩ ũkwĩninithia maitho-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa mbeũ ya ũiru. Bwana asifiwe sana. Kaba kwaga gũkoma ũgĩtuĩria kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria mũndũ wa itũũra rĩaku, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria ũrĩa mũciranĩirwo nake, gũkĩra kwaga gũkoma ũgĩtuĩria andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, tondũ ũtariĩ mũrogi. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Mutha onake agĩethwo oragwo, Moses agĩethwo oragwo, tondũ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo mũrurumo-inĩ ũcio wa Moses ndataũkirwo Musa no. Ngai witũ arokũhitha. Jesu Kristo ndakuire, ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Moses ndakuire, ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩenda gũtĩithia Danieli hĩndĩ ya mũthamaki Nebukadnezaru, na akĩenda kũmũtĩithia o ihinda rĩngĩ rĩa mũriũ. Ũguo nyũmba ya Nebukadnezaru nĩ yakuire yũĩ Danieli nĩ mũndũ wa Ngai, tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai onanirie kanua-inĩ ka Danieli, tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai arekereirie kanua-inĩ ka Danieli,
tondu wa umenyo uria Ngai arekereirie kanua-ini ka Danieli. Na iheo ingi andu maheagwo ni imaninaga kana igatuma mehande wega kiugo-ini kia Ngai. Bata ni gukurana hindi ya kwamukira na hindi iria tari ya kwamukira. Bata ni gukurana hindi iria urahanda na hindi iria utara, hindi ya kuhanda na hindi tari ya kuhanda. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu agiteithia Danieli mururumo-ini wa murio wa Nebukadnezaru uyu wetagwo Belizazaru, akimwira ti ihinda ria kwamukira muthamaki, ikara na iheo ciaku, na ngikorwo no nginya uheane iheo ciaku he mundu ungi. Danieli agikora na ihinda riri ti ihinda ria kwamukira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini muno ni uhoro wa uthamaki uria uratawara thi. Andu ni mekwihoka uthamaki wa guthira, andu ni mekwihoka mahinya ma guthira, tondu meguka mehananitie na muraika wa utheri, meguka mehananitie na muraika wa ma, na mutietaukwo. No uria wi thiini wa roho mutheru wa Ngai ni egutaukwo na anyite uria roho wa Ngai arenda, no uria roho arera andu ake, no uria arera makanitha. We niwe kanitha wa ihinda riri. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu maranjirorera mari mathibitari-ini, ni kuri andu maranjirorera mari micii, twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na ni kuri andu maranjirorera mari mawira-ini, mari mabururi ma nanja ona mari bururi-ini wa Kenya. Tathikiriria uigue mugambo wa Ngai uria utacenjagia na uria utagarurukaga. Hindi ya guteithio kwa Danieli ni nginyu. No athamaki matirataũkwo ni Danieli ni kumucaria maramucaria. Mũriũ wa Nebukadnezaru acaria Danieli ni amuonire. No Danieli kwiranĩrwo gwake eranĩirwo ta mũndũ ũtarĩ kĩene. Agwetagwo ũguo, umwe wa arĩa marindũrirwo nĩ thoguo Nebukadnezaru, umwe wa arĩa matahĩtwo. No ndũkae gwĩtigĩra mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona wetwo na matharaũ, mũrurumo waku nĩ mũkinyu na no ũkumĩra, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu na no ikinyu Ngai erũĩrĩre kiugo gĩake. Ngai arũĩrĩre wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai arũĩrĩre ndungata na ngombo cia wĩra wake. Ndũkanamakio nĩ arĩa magũcokaga na thutha. Nĩ wĩra matarĩ na mena time. Na ndũkanathake na mũndũ wĩna time na we ndũrĩ, tondũ wĩ very busy. Mũndũ wĩna time no we ndũrĩ, tondũ wĩna ihinda rĩa gũtungata Ngai. Danieli ndarĩ na ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, no mũthamaki nĩ arĩ na time ya kũrĩa na kũnyua, na arĩaga na akanyua na thuria ciake na atumia ake na atongoria ake a matũũra, tondũ arĩ na time. No Danieli time ĩno ndarĩ nayo. No ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya rĩa mũrurumo wa kerĩ, mũgendi wa gatatũ Danieli gũtĩithio, ndagire gũtĩithio. Ngai no egũgũtĩithia ituri-inĩ iria ciothe ũrĩ. Ngai nĩ egũtũma wambarare na ũmenyekane Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ ũrĩkũ. No andũ mekuga ũhoyaga ngoma, tondũ andũ metĩkĩtie ndaimono. Andũ mekuga ndũraereweka. Andũ mekwambĩrĩria gũgũtuĩria na njĩra cia mĩthemba yothe. No ndũkamake, tondũ mena time.
Bwana asifiwe sana. Mena mahinda no we nduri na mahinda. Ihinda riria wina rĩo nĩ rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Mũthamaki acirĩtie na mahinda ma kũhurũka, ecirĩtie na mahinda ma kũrĩa na kũnyua, agĩkora hatirĩ. Nĩ mahinda ma kĩmako na ihinda rĩa itua-nda iria tũgũthomaga ũhoro wacio thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma itua-nda, maũndũ ma kũmakania, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aikarĩte thĩ ũndũ wa gũtua andũ ũkĩoneka, ũndũ wa kũmakanio kĩoneka. Githĩ tũtirathomire maandĩko nawe tũraigua nginya nyangetho ciake nĩ ciarekanirie na maru make makĩregera. Tondũ ihinda rĩake rĩrĩa gwĩcirĩtie na time rĩa kũrĩa na kũnyua nĩ rĩa thengio nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa kũhũthia, nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara. Akĩnyarara kĩrĩa Ngai amũrĩte, akĩnyarara gĩkombe kĩrĩa Ngai amũrĩte gĩa thahabu gĩa kũnyuagĩrwo thakame na thani cia kũrĩrwo mwĩrĩ wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Aikarĩte thĩ ũguo agĩcirie na ihinda rĩa kũhurũka, agĩkora ndarĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ o mahoya-inĩ, agĩkorwo arĩ o ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũgũkorererwo ũtungata-inĩ ũyũ, Ngai agũteithie. Ũgũkorererwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, Ngai akũgocithie. Ndũkanamake nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga, no nĩ ũgwethwo na ũteithio. Na hau nĩho twatigĩrĩire. Nĩ ũgwethwo na ũteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na iheo cia mũthamaki ndwĩcioya ũtataũkĩtwo wega ũrĩa itariĩ. Tara mũthuri wetagwo Naamani ahonio mangũ make rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gehazi ndakũranire, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Na agĩthiĩ na roho wa ũiru na roho wa maheni, akĩenda kũnyararithia kĩheo kĩa mwathi wake. Agĩtia ndũhi, agĩtia indo iria ingĩ ciakuĩtwo, na akiuga nĩ mwathi wake wa mũtũma. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩakuĩtwo nĩ mũndũ ũcio wahonirio ũgwĩtwo Naamani gĩkĩgaywo nĩ kĩgongona. Hau ũnyite mũno. Kĩgongona kĩngĩaga gũtaũkwo ihinda rĩa kwamũkĩra na ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra kĩgayaga mangũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩaga gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na rĩtarĩ rĩa kũhanda, Bwana asifiwe sana, kĩgayaga mangũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai gĩkĩgaithio mangũ nĩ mũruti wake wa wĩra, tondũ wa roho wa tamaa, tondũ wa roho wa ũiru, tondũ wa roho wa kũhũthia na kũnyarara. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ kĩgongona ihinda rĩrĩ nĩ ũmaraya, tondũ nĩ mamũkĩrire indo itarĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ igongona ũmũthĩ nĩ ũtharia, nĩ ũmaraya, na andũ kwĩrirĩria, na kĩgongona kwĩrirĩria tonga mũnene. No ũngĩkirĩria na weterere, kĩgongona nĩ gĩciaraga gũtherema. Andũ akĩo nĩ maciaraga wĩtigĩri wa Ngai, na magakũranaga mahinda na mathaa, na magakũranaga mĩthenya na matukũ na mĩeri na mĩaka, tondũ matongoretio nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩamũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra, acirika maroraga mangũ ma Gehazi, tondũ mũrĩithi
ndemenyete na ndeiguite hindi yothe no ti time. Bwana asifiwe sana. Arĩithi nĩ tũkũbatara kũmenya na gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kũherethu warĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Wakũrana nĩ wateithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, gĩtigaya mangũ, gĩtigaya ũhoi wa mĩhianano, gĩtigaya mũthiro, na gĩtuo kiume kanua-inĩ ka Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta kĩgongona gĩtuĩtwo gĩkoima kanua-inĩ ka Ngai, ta mũrĩithia tuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Rĩu wambagĩrĩria kwaria matũhũhũ, ndũtwaranaga na Ngai. Wambagĩrĩria kũhunjia kĩhunjio kĩa experience, no kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa andũ aya marabatara gĩtionekaga. Ngai arohe kĩheo kĩa ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio, nĩgetha ona werwo ũgataũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo kũgerera kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya thahabu ici rĩ, githĩ to cio manyuĩrĩire ndibei na thuria, acoke moko marĩa nengerire thuria namo gĩkombe no mwaranengera namo. Moko maya githĩ matikũnyitanĩire na andũ arĩa aganu? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya githĩ timo mekũrĩanagĩra na mekũnyuanagĩra na thuria na atumia Belizazaru, na nĩmo matũmanire indo cia kĩgongona igĩrwo na macinyita ũguo na macihotha, acoke athiĩ kanitha-inĩ hau inamĩrĩire mbere ya Danieli, te nĩ ngũkũhe iheo ici. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ thiri ĩyo. Danieli agĩkũra na moko maya ti matheru. Ona thahabu ici imwe iraheanwo ici ciaya gũkorwo na ti ciake, ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru kũrĩa Babylon. Jerusalemu ĩkĩohwo, ũthĩnjĩri ũkĩohwo, Babyloni ĩkĩohwo, andũ aya makĩohwo nĩ tondũ wa waganu. Na kũringana na ũrĩa tũthomete kiugo kĩa Ngai, nĩ njũĩ rĩu nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkagwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na Danieli, na harĩa Jeremia araingĩrĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa Danieli, tondũ nĩ awarĩtie na ũritũ mũno. Tũima hau chapter 20 ũikũrũka ũguo 21, 23 ikiuga ikarĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio mũno, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Sefania mũno. Bwana asifiwe sana. Danieli agĩkũrana na akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria ũtugi-inĩ wa Ngai. Akĩmwĩra iheo icio ciaku rĩ, cihe mũndũ ũngĩ, niĩ ndibatarĩtio nĩcio, no nĩ ngũgũteithia, nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa ndemo ici iroiga, nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa maandĩko macio maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ndirĩ ũndũ ngũkũhitha. Nĩ twathomire ibuku rĩa Danieli 5 na rĩu tũgĩkinyia kamũra-inĩ ga 25. Twatigĩrĩire nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: Mene tekel ufasini. Tathikĩrĩria ũigue. Na twĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ, na nĩ tũkũmenya tũrĩ ũthamaki namba cigana thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, na ũthamaki ũrĩa ũhingĩtio rathi mũnene nĩ ũthamaki wa ihinda rĩrĩ.
no thamaki uria hingitie waganu munene ni thamaki uria uri kuo thi. Tondu okorwo ni tohoi wa mihianano riu wi festri wi thiini wa makanitha, okorwo ni tohoro wa ihiko cia rume kwa rume nginya na hunjia ni marahikania rume kwa rume, na ni tuiguite ahunjia makanitha fulani mahikanitie mabururi ma nanja na makahurwo mbica magikicana hau arume kwa rume. Ogo ni ihiko cia tumia gwa tumia ni ihingite uthamaki-ini uria uri thi. Uguo ni tugutaukwo ni uthamaki wa kaigana, na ndigakugwetera ni uthamaki wa kaigana, no kuringana na maundu maria ngugutwarithia kahora kahora ni ukamenya ni uthamaki wa kaigana. Tondu uthamaki tuonire ni wahea inya, na ruhia rungi rukiumira haha gatagati-ini rutari rukuru na rutari runene, hau ni tugucoka. Tondu uthamaki uria wikuo thiini wa thi na thamaki aria mekuo thiini wa thi ni mahingitie urathi wa kuguuririo na wi hakuhi kurika ona ni ta muriku. Bwana asifiwe sana. Uiguo guo witikie winyihirie Ngai, tondu waganu uria wikuo wi iguru muno. Last year ni ndiratumirwo clip ndiroiga undu ndoigite na ndiraririkanaga, ngiuga crusade ni ikwambiriria cia hoi mihianano na matikwihitha ringi, no ikuo na mbugiririo nyingi ni ikuonekana na andu magigoka kumenya ni ahitithie he ruciaro rugukorwo rutari kuo. Bwana asifiwe sana. Uguo riria mukona kiria githahu kirugamite haria hatheru, o kiria kiaririo horo wakio ni Danieli, hindi yo muhoi Ngai akamenya ngini kindu githahu kirugamite haria hatheru, na matiri thoni no magwetaga uhoro wa Jesu Kristo. No nake Jesu akiaria uhoro wa muraika wa kwihana, muraika wa nduma akihanania na muraika wa utheri, na kaingi tutinyitaga ciugo tutuaga ciugo uguo ni cia kawaida, no reke Ngai atuteithie tukarikarikaga muno. Bwana asifiwe sana. Ni kiria githahu kirugamite haria hatheru. Riu andu ni meguthii mamenyerithio ngi na tuone tari undu wa kawaida, ono gokererwo muno wa magweta, ona ni tugutwarwo magoti-ini, tondu gugukorwo gwikuritu muno, tondu jajire muthigari uri roka gukunyita ni ngi. Mwathani arogocwo na uthikiririe wega. Thero-ini iri urathie guikio urakora ngi, jaji uri uragutwira cira gukorwo ngi, prosecutor gukorwo ngi. Uigue no nyite, tondu uru uyu ni udominatete nginya kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Mwimenyererei, tondu ni tugwikora ruo-ini na thina-ini ni tondu wa gukararia uria thi irenda. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni amena Kristo, mekwarahuka na ururu muingi, mekwarahuka na ruo ruingi, na ni mekunyarira kanitha. No hindi iyo yakinya ni kuri mirimu ikurwarwo o ta uria ndamwirite ukiambiriria. Ngi ni igukorwo na mirimu yao special, nigetha agiuka kunyitithia kana agiuka kuhurithia iboko, guoko gwakwa maiguru ta kuria kwa muthamaki uria ni ukunjira etagwo atia,
athire kuorota mundu wa Ngai guoko gukirega gucoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ mekuoneka tarĩ o maroiga, tondũ thahabu na fedha na ngai ici cia mahiga ciĩ moko-inĩ mao. Ciĩ moko-inĩ mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ rĩngĩ nĩ megũkenio nĩ ngai ici cia mahiga, ngai ici cia thahabu, ngai ici cia fedha, nĩcio megũthura. Nĩcio megũthura. Rĩu kĩrĩa mareka mehithĩte kanitha-inĩ, mũici aragutha kamwe agatigira nĩ akahangira kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism, kĩa lesbianism, na nĩwe mũhũri wa keyboard thĩinĩ wa kanitha. Ucio akehangira nake ro ndũkoime kũu. Na nĩ gũgũkorwo kũritũ tondũ nginya mawakiri megũkorwo mengĩ. Nginya mawakiri megũkorwo mengĩ. Ũguo cira waku ũkĩneana atĩ nĩ ũragweta ngĩ na nĩ ũrahũra ngĩ, ũgĩthiĩ kwĩ wakiri waku agakũroraga ũguo, we ũkamũrĩha. No kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrahũra. Bwana asifiwe sana. Na ikinya rĩu rĩtikara rĩtakinyĩtwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũkĩra, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Ũkũrane kũnyarirwo gwa thĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ũkamenya ti mahinda ma gũteng'era igoti-inĩ, nĩ mahinda ma gũteng'era maru-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũgũtoria gũkũ nĩ mahoya na nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩguo gũgũtoranĩria. Nĩguo gũkinya hĩndĩ ona thamaki makorwo mengĩ, anyinyi ao makorwo mengĩ, atongoria matũũra makorwo mengĩ, tondũ waganu ũcio nĩguo kũdominate thĩ, na nĩguo ũkũgucĩrĩria marakara ma Ngai, na waraika nĩ kwĩyarĩra mareyarĩra. Mũraika wa gũkinyũkia maĩ, mũraika wa kũrekereria rũhuho, mũraika wa kũrekereria mahũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ guo nĩguo gũgũkorwo kũrĩ. Ũrĩa ũtarĩ ngĩ egũkorwo scale 1 ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Egũkorwo mũnene wa mahiga matatũ, njata ithatũ, ũhoi-inĩ wa ndaimono. Na kĩgongona gĩkĩ no kĩmwe. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Na Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra. Mũthamaki agĩthomera ũrĩa ndemwa ciandĩkĩtwo. Na gũthomera ũrĩa ndemwa ciandĩkĩtwo nĩ kũhe andũ ũhoro ũrĩa ũtariĩ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũrona kĩndũ ũgwati to gĩthiĩ gũthita mũndũ gwa cibũ, na ũgakora mũndũ ũcio ũrathiĩ gũthita cibũ rĩ nĩ ngĩ.
muthigari roka huko nyita wa sifuri nĩngĩ na wathi guthitana atiriri ati niraguthirwo ruhe ni mundu wa mwira nĩngĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha, na ngwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ ndaroka kũhunjia rĩngĩ, na ndaroka kũhingũra Bartimaeus maitho, ndaroka kũhũnia andũ na mĩgate, aroke mũthamaki. Marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri iria mũgwanja, na ũririkane nĩ tũthomete kũguũrĩrio 8 na tugathoma uhoro wa araika na uhoro wa kabakũri karĩa getagwo gacuri karĩa kaiyũrĩte ũbumba. Nĩ tũthomete maũndũ macio mothe. Ũguo ndenda gũkũ prepare ngwĩre araika Ngai mere ndĩgũka kwĩhia thĩ, no nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Araika Ngai nĩ methagathagĩte gũka kwananga thĩ, na ndakwĩra waganu ũyũ wa ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ũkwambatĩra mũno, no gũthiĩ nginya rebu mũtegwĩciria. Nginya mabishop nĩ mekwambĩrĩria kuordainwo officially na nĩngĩ mareverend ma apostle nigetha gũkinyanĩre kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩarũgama kĩgongona-inĩ. Kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩarũgama kĩgongona-inĩ. Nĩ rĩhia inene rĩrĩa rĩgucĩrĩirie marakara ma Ngai mũno, na nĩmo matũmire Sodom na Gomora ĩng'aũranio. Mĩkawa-inĩ mĩingĩ ũngĩingĩra nĩ gũkoragwo na irabu cia ngĩ na rumu ciao na maũndũ mao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona kanitha rĩu wona moka madominate makanitha-inĩ nĩ mekũgĩa na makanitha mao, na nĩ marĩonekaga ta mena riri, no nĩ mũthiro mũtheri wĩkuo. Mekwambĩrĩria kũhingũra makanitha ũtarĩ kũiguĩka kanitha wa arũme atheri, nĩ ũgũkorwo kuo. Nĩ twaiguanĩra arĩ na ithe witũ, kĩrĩa rĩu mareka nĩ kwĩyarĩra mareyarĩra. Nĩ kwĩbanga marebanga. No ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atongoria a ndini, ciama cia makanitha mothe mathĩ megũkorwo mengĩ othe, no ndungata iria Ngai athurĩte na iria rũgamĩtie ta Danieli cigwĩtwo na kĩnyũrũri, no nĩ ikũrũgama na mana roho. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtikũbatara ũtonga wa ngĩ ithuĩ, tũtikũbatara ũtonga wa malesbian ithuĩ, tũtikũbatara ũtonga wa hoi mĩhianano ithuĩ. Ngai aromũrathimĩra wĩra wa moko manyu, na ithuĩ twaria twamwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda ta ihinda rĩrĩ ũgataũkwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Terekei ndĩmwĩre, kũrĩ athuri macemanirie handũ, na magĩtũngana marĩ athuri 6, 7, 8, makĩnjĩra ndikagiĩke nĩ ũhoro wa itũra rĩa Kawangware. They have money, they have everything,
thiĩ ndĩmone. O ta ũrĩa tũngĩgĩa kĩrĩko nawe. Na ofa ĩrĩa maheanaga ofa njega, tondũ nĩ andũ mena indo, nĩ andũ mangĩhota kũgũra ta ploti ĩyo yothe, na me mĩtambo-inĩ nĩ mathikagĩrĩria mũno ngĩmakararia. Tondũ ndirakenio nĩ ũtonga waku, ndirakenio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ aya matiremetwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai ndeithia na ũndongorie. Ngĩmera ofa yanyu ndikwenda, tondũ igũrũ nĩ rĩarega. Bwana asifiwe sana. Nĩ marũgamĩtie ciama nyingĩ mũno, na nĩ megũthiĩte gĩthũri kũndũ kũingĩ metĩtwo makanitha-inĩ, magatwara mahiga ma ngoma. Na nĩndamũthomeire maandĩko, na no nyende ũndirikanie nĩ ha, tĩ nginya mĩitĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Mĩratho, njii kana no ũririkane nĩ ha twathomire. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ Saitani nĩ ehithĩte mũno, na nĩ arenda gũtigĩrĩra nĩ atonyia magũrũ kana mũtwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atigire nĩ ahanda mĩratho yake, atigire nĩ ahanda mahiga make. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai arogitĩra ũtonga wanyu, Ngai arogitĩra indo cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, atĩ mahiga makerana ndarĩ wa kũiywo. Ngai nĩ atũtũranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ihinda nĩ ikinyu, thingo ciandĩkwo, mene tekero. Na thamaki nĩ megũkinya handũ maremwo nĩ gũcontrol ikundi ici cia ũhoi wa mĩhianano, tondũ nao me thĩinĩ wacio. Tũkũrũgama ta mũini wa rwĩmbo, atĩ Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rũceka kũgĩ Ngai akũrathime. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, ndũgetĩkĩre gwĩtukania na andũ mekũninwo nĩ Ngai. Korwo Afilisti nĩ mamenyete atĩ Samson njuĩrĩ nĩ ĩkũmera na nĩ megũthira, hĩndĩ ĩyo monaga mena time ya kũrĩa na kũnyua na kuona maũndũ ma mathekania, nĩho Ngai okĩire. Rĩrĩa mũkuona mwaikara thĩ kũrĩa na kũnyua, gũtharania kuongerereke, ũmaraya wongerereke, ihiko cia arũme na arũme kuongerereke, ũthamaki nĩ ũgũkinya, mũthiro nĩ ũgũkinya. Mwĩrirei, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũcinĩ twaririe na nĩ rũcinĩ kana nĩ ira, ndũ ithuaga mathaa maitũ nĩ ta mahĩngĩcanaga andũ a Ngai. Ũkiuga rĩu ndiraririkana kana kuma rũcinĩ twatwaragia na andũ ũtukũ, mũthenya, mahinda mothe. No twaririe na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, na nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno. Ũhoro wa ũrĩa ndĩramwĩraga ũrĩa andũ maracemwo, ũrĩa Ngai anjarĩria na mũgambo. Na ndatũmirwo message ciĩ handĩ, ingĩa message 5-6, no ĩrĩa yũkire ya mbere nĩ ya mũndũ tangĩtigĩra ngĩgweta haha ũgwĩtwo Margaret Gatua. Anjĩra kiugo kĩu wa confirm nĩguo. Njĩrĩtwo
tondu ndu marase muici ni kugutha aragutha kamwe. Ndugetikire kuinainio ni unene wa thi no tonga wa thi. Etikira guikara kiugo-ini kia Ngai tondu thamaki uria ureciria niguo wina uteithio niguo urorete kwandikirwo ruthingo-ini mene tekero ufasini. Undu ucio niguo uramakia. Ngai niaguritie maundu maingi muno na maundu mena uritu muno. Na ngona ari wega mundu akindirie kiugo-ini kia Ngai. Nacio ndemwa ici ciandikitwo ikuga ũ thiini wa Daniel 5 mũraini wa 25. Na andũ aingĩ haha maneciria atĩ nĩ mũthamaki Nebukadnezaru wandĩkĩirwo ciugo ici. Bwana asifiwe sana. Yes, nĩ mahingũrĩirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ tondũ nĩ ũthamaki. Na nĩ ũkũhĩtithia andũ aingĩ. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũ mene tekel ufasini. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 26. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Na nona nĩ hekĩrwo ngapu haha. Nĩ hatigithũkanio mĩhianano na ũthamaki wa igũrũ. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Tareke tuigue tekel. Nĩ ta kuuga weri nĩ ũthimĩtwo na ratiri no konwo ũtarĩ mũkinyu. Atongoria aingĩ na thamaki aingĩ matikinyanĩrĩtie ithimi. Na nĩkĩo kuona ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ mũkinyu na mũndũ mũgima, mũndũ wĩna meciria mega ũngĩtonya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũteti na agathiĩ gwĩtia mũhunjia microphone atĩ he handũ marenda gũthiĩ. Ũcio ti mũndũ mũkinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ mũgima ũtĩĩte kĩgongona kĩa Ngai, ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩthiĩ kũharakisha mũhunjia harĩa ngwendaga ũhe mũini mũna tondu he andu hangi etĩtwo nĩ ambe athiĩ hau etĩtwo gũkũ ndegwĩtĩtwo. Ngwendaga ũhe MCA he handũ egũthiaga mbothi hau ũgwĩtĩtwo. Gũkũ ithuĩ tũtikoragwo na ihenya. MP nĩ okire ũrenda kũharakisha mũhunjia. He hĩndĩ ĩmwe ndahunjagia itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gathaithi, na hagĩkua mũndũ warĩ na hinya mũno thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwetagwo Kamondo Gatitũ tene mũno. Andũ arĩa twakoragwo nao nĩ njũĩ no maririkane rũgano rũu. Na gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngathikana. Na niĩ ndiacereirwo, ona mwĩrĩ ndwacereirwo, ona andũ a kanitha matiacereirwo. Ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria. Bwana asifiwe sana.
no rĩrĩ maũndũ makĩrĩka program nĩ mũkĩmĩoyo ũrĩa ĩthiaga na nĩ tene mũno, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Mũndũ ũcio agĩkorwo arĩ chief campaigner wa mũteti ũmwe warĩ wa Gĩthũngũri, tiũtinda ngĩmũgweta rĩtwa, na by then nĩwe warĩ mbunge, na nĩ akararagia koigi ũtaragia na koigi ũteragwo mũno, marĩ ũthũ mũno. O rĩrĩ ndarũgama na ndatherithia kĩgongona, tondũ handũ he kĩimba hatirĩ presence ya Ngai, nĩ gwĩtia wĩtagia ũthamaki wa Ngai, tondũ Ngai witũ ti warĩ akuo, nĩ Ngai warĩa me muoyo. Na andũ no nginya maheo kiugo arĩa makĩrĩ muoyo. O rĩrĩ ndĩ ihoya-inĩ gatagatĩ, ihoya rĩarĩ iritũ mũno, ngĩona Kanjũra warĩ muorote. Kanjũra muorote nĩ kuga nominated councillor, hĩndĩ ĩyo matiĩtagwo MCA, metagwo councillor. Agĩũka akĩnjĩra mũhunjia, na nĩ kũhoya ndĩrahoya, ngĩmweheherera tondũ ndaiguire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho he mũndũ ũroka kũndisturb. Ngĩmweheherera, agĩthongathonga, na nĩ akuire. Ngai ndendaga andũ maragia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ameni, handũ ha kũingĩra kiugo-inĩ akĩnjĩra mbotige hanini, mũthamaki nĩ akinya, MP wa Gĩthũngũri nĩ akinya. Ngĩmwĩra mũthamaki ũrĩa njetereire ndarĩ aroka, na kũngĩrĩ kũguranĩrio ingĩrĩ kũmenya. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra he handũ arathiĩ, ndiokĩrĩirie mathabahu. Ngĩmwĩra niĩ ndiuma mũcerere, mathaa makwa nĩ mega, na mathaa ma mĩario nĩ mathirire. Kanjũra muorote akĩnjĩra nĩ MP, nĩ twambĩrĩrie kũgianĩra kĩgongona-inĩ. Ngĩmwĩra ndikũmũne na ndikũmũhe, athiĩ kũrĩ oi. Na andũ makĩambũrũrũka mũno, tondũ andũ nĩ mandĩĩte mũno, magĩsapoti ũhoro ũcio mũno. Makiuga ndekwaria ũguo, mũhunjia iga ndekwaria, na ndaririe. Ndiarĩ njeterere tĩri ũikio, ndarĩ ũhunjia nyinũke. Ngĩmenya gũtigĩrĩra nginya nĩ ndoiga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndaigĩrĩra nginya ihũa rĩa mũtharaba rĩa kanitha. Ngiuga rĩu nĩ arĩria andũ. Kanjũra muorote akĩmaka, Sifu akĩmaka, MP akĩmaka, no nĩ oririe atĩrĩ mwanake ũcio nĩ waku. Ngĩmwĩra gũtigwo kĩnjetha no ndũkanyona, na tũtikona na handũ hangĩ nginya Jesu akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ tuona no ũmũthĩ, na tũtikuonana. Nĩ wega kũrũgama na ma ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ndũkanetigĩre ona mangĩoka na mĩcinga. Ũngĩona mũndũ ũrenda kwaria na hinya nĩ mũrogi, tondũ arogi nĩo mathũkagia igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona guo thamaki wake ũkĩandĩkwo Menemene Tekel, erĩgĩtie gĩtĩ hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũkinyu, ũgakorwo na meciria no ndũrĩ mũkinyanĩru. Maũndũ marĩa ũreka nĩ morimũ, nĩ mokĩgu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tekero nĩ ta kuga werĩ, nĩ ũthimĩtwo na gatiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ngai ndũkanareke ndĩna hinya njirigũrĩre kĩgongona gĩaku.
no njũragĩirwo hau niĩ ndigakĩirigũrĩra na nĩ ngũtũũra ndĩithĩtie kĩgongona kĩa Ngai nginya mwene kĩa kagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩũka mũrĩ 800 ingĩmwĩra mũtiri akinyu, mkae chini mweterere ibada, mũthamaki wa thamaki arie. Gũtirĩ ũngĩũkĩrĩte Jesu Kristo na hujia mũtige kũguoyohio na mũtige gwĩtigĩra. Arahũkai andũ a Ngai, tũrũĩrĩre ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, nao marũagĩrĩra ũthamaki wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndaririe nginya na kanjĩra mwĩrote atigirwo hau agĩtondoira. Sifu atigirwo hau akiuga nĩ watũconorithia kwĩ mũnene. Gima mũgũikara mũconokete, no nĩ ndĩithirie kĩgongona kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, ndĩmũconorithirie kũrĩa thamaki athĩ. No Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ atĩirwo. Ndingĩiga microphone thĩ hetwo ihinda rĩa kũhunjia atĩ wambe warie. Na nĩ ũroĩ kũrathikanwo thaa cigana wĩna program twararĩ mũrataguo, ndũgoke gũtũreherera we. Bwana asifiwe sana. Tekero nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkona ũtarĩ mũkinyu. Nĩ maũndũ ta maya ma gũconorithia wĩra wa Ngai, ma gũconorithia kĩgongona kĩa Ngai. Agĩconorithia kĩgongona kĩa Ngai moko-inĩ na maitho-inĩ ma thuria ciake. Anene-inĩ arĩa marĩ nao agĩconorithia kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ akĩmwĩra we warũthĩrĩrio ũrona wĩ mũndũ ũtarĩ na meciria mega, ndũrĩ na mũtwe mwega. Na sade nĩ twathomire tukĩigua Saitani nĩ ehandire na akĩgarũra ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ehandaga akeheria ũũgĩ, akahanda ũrimũ, ũkonekana ũreciria ta mũndũ ũraturwo nĩ gwĩciria. Belisazaru arĩ na hakiri no agĩturwo nĩ gwĩciria. Na ndũkanende ihinda ta rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre rĩa gũturwo nĩ gwĩciria. Tĩnĩraigua ruo rĩu wĩ ũgĩciria. Ndũkanende ihinda ta rĩrĩ rĩkinye ariũ na ithe witũ, tondũ nyararithagia wĩra wa Ngai, ũhotithagia wĩra wa Ngai ta akani wa karĩmi. Agĩthiĩ kũiya kabuti ka mũndũ wetagwo Ikama atĩ tondũ karĩ gakĩhindĩrania na nĩ gatumĩtwo wega na karĩ gathaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ Tekero nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu, ciarĩtwo ta mũndũ ũtarĩ mũkinyu, arĩa kũherethu aragia ũhoro wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ korwo wĩ mũndũ mũkinyanĩru mũthamaki Belisazaru rĩ, no ũheithie kĩgongona gĩtĩo. Ona thuria ciaku ũrenda iheo itĩ cia mbere cia tungatĩri. Maikarĩre hau. Bwana asifiwe sana. Maikarĩre gĩtĩ kĩu makĩrĩaga na andũ arandaihu, makĩnyuaga na ikombe cia Mwathani, makiugaga gĩkĩ nĩ ta gĩathĩ. Nĩ ti kwenda, tondũ mũthamaki roho wa kwaga gwĩciria nĩ ũmwatakire, roho wa pride nĩ ũmũingĩrire, aikara ta mũndũ ũtarĩ mũkinyu. Ndũkanende ihinda ta rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ Tekero nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Wĩ mũtongoria handũ o hothe, menyerera ndũgakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ sorry, rĩa gũthimwo ũkoneka ũtarĩ mũkinyu.
ni urathimwo konekana nduri mukinyu nduri mugi ni ugwati munene muno. Bwana asifiwe sana. Ate thiini wa kamuraini ga 28 Perez ni takuga uthamaki waku ni ugayukanitio ukaheo Amidia na Perisia. Ni watunywo thamaki tondu wa kwaga wicirio. Wanengerwa thamaki ya Persia, wanengerwa thamaki ya Media. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni wahingia waganu wa ngoro yaku, naguo thamaki waku wagayanio na weciri na andu mona ukiru waku na urimu waku. Ngai ni atuiguirire tha na ndakanareke tukinyirwo ni ihinda ta riri. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ihinda ria kwambararithia wira wa Ngai, ni ihinda ria gutirithia wira wa Ngai. Muthamaki uthamaki wake wathira tondu ni wathi, no uthamaki wa iguru nduthiraga na nducenjagia. Na keigua kiugo kiu Daniel yeria ni kiaiganira na nema ndi mukigu nie ni nie ngirire ndumanire ikombe cia thahabu igirwo cia kigongona kia Ngai cia nyumba ya Jehova. Na nema ndi mukigu njugirio na ite cia pastor nie no njikarire ni thani cia kurira giathi njugire irirwo nyama na mitura na kapiripiri kwa ubali na kashubari. Thuria cia kwa kwaja ikunywa na gikombe kia bishop ya kunywa divei. Kathani karia mutumia wa muhunjia riagira giathi. Thuria cia kwa niko kweli ndi mukiru. Kweli ni ndi urimu muingi. Bitura ya thakame tukuriagira hau kigongona-ini tugithekaga tukigeithanagia high five to tugwiciragia ni ihinda ria kuhuruka. Riria ugakorwo ugiciria ni ihinda ria kuhuruka wi muthamaki uria no nywe ruthingo-ini ni ukuona rwara, ni ukuona kiara gigikuhe uhoro. Hindi iyo nyararithĩtie Ngai no thamaki waku ugayukanĩtio no kaneanwo. Ngai witu ni atuiguirire tha bũrũri witu wa Kenya na iguirire kanitha wa Ketha. Ngai ni mwihokeku na Ngai atutoranirie. Ate Perez ni takuga uthamaki waku ni ugayukanĩtio ukaheo Amidia na Perisia. Tekero ndakwira ni takuga weri ni uthimitwo na ratiri ukonwo utari mukinyu. Mene ni takuga Ngai ni atarite miaka ya uthamaki waku na akaunina. Ngai ni atarite miaka ya uthamaki waku na akaunina. Ngai ni ari hinya ari na rithe witu. Ni atarite miaka ya uthamaki waku na kamenina biu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni mainaga nyimbo ici cia hatire Ngai cia secular cia kinyururi ciitagwo cia mataro Kenya. Kenya ni ogogi maciitaga cia mataro no ni ndire kindu ndutaga ho. Ngai arondeithia muno. Perez ni takuga uthamaki waku ni ugayukanĩtio ukaheo Amidia na Perisia. Hallelujah. Ndukareke Ngai agutarire matuku mauru kia gutarira matuku ma wega ni tondu wa kurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai gikoiga thiini wa Danieli 5 tu thiini wa Danieli 5
na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 29. Thutha wa ũguo Belisasaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa sambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩambarario tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 30 na 31. Na rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Belisasaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akĩũragwo. Nĩ akua. No kaĩ akua mũhũnue indo cia waganu. Nĩ acitiga ciothe. Nake Dario Mumedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio. Nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 62. Bwana asifiwe sana. Dario rĩ nĩegwatĩra ũthamaki na arĩ wa mĩaka 62. Ũguo 62 rĩ nĩ mũndũ mũkũrakũrũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũthamaki na thamaki a thĩ maigue na manyite, thingo nĩ ikwandĩkwo. Nĩ mũgũtigĩra ciana cianyu irumi na mathĩna maingĩ na bamĩrĩ cianyu. Ũthamaki wa Danieli ũkĩambarara, kiugo kĩa Ngai wa Danieli gĩkĩneneha. Mũthamaki ũcio mũriũ wa Nebukadnezaru akĩũragwo ũtukũ, agĩkua na agĩthira. Nake Dario agĩthamaka ithenya-inĩ rĩake. Na nĩho ndĩrenda tũigue Dario kuma rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia. Tondũ ndakwĩra tũrathoma Danieli 5 na 6 na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyende twambe tũcoke na thutha hanini. Na ngwĩciria Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arakũhingũra maitho, nĩ arakũhe meciria maariĩ, na agatũma ũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ Ngai arakwanĩrĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩ Ngai witũ ndanyũrũragio. Ona mamũnyũrũria na ikombe cia thahabu, mũthamaki ndagire kũninwo. Ona mamũnyũrũria na indo cia kĩgongona, ũthamaki wake ndwagire kũgayanio. Bwana asifiwe sana. No kĩoyo nĩ mũmĩndi ũyũ wĩtwo Dario. Rĩu tũkĩingĩra naguo ũthamaki-inĩ wa Dario, nĩ tũkũigua kũrĩa megũkinyania na Danieli. Nĩ tũkũigua kũrĩa mekũrorania na mũndũ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na haha tondũ nĩ hĩndĩ ũhoro wĩ mũhiũ, mũthamaki Dario nĩ tũgũthoma nĩ tũkaigua nĩ egwĩkĩrĩra Danieli mũno na amwĩkĩrĩre mũno makĩria. No andũ a ũiru, andũ a rũthũũro, andũ a rũmena no megũthugunda wara wao nĩgetha magũithie Danieli, mahote kũiya bũrũri, mahote kwananga thĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra na nĩ egũtũhotanĩra. Wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na nĩwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tũtigũcoka na thutha rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Rĩu tũkũingĩra Danieli 6 nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩthoma na arua ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ no tũrĩthomete nĩ kũririkania tũraririkania andũ. Nĩ kũririkania ndĩrakũririkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũgaikare wĩrigĩtwo, na ndũgaikare ũtemenyete, wĩtaũkwo na wĩmenye. Na ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra
na ikundi iria inyitanagira na athamaki maingire igongona-inĩ mathukie kĩgongona kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra nao. Rũgama wega. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Na ndũgetigĩre andũ. Na ndũkorie andũ mekuga atĩa. Andũ aingĩ maremagwo nĩ gũtungata Ngai. Nĩ kũrĩ rĩu andũ mekuga atĩa. Maigua nĩ ndahonoka na nĩ ndoya Bible. Ndambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ mwĩto wa Ngai nĩ ũgũkinyanĩra. Na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Jesũ amũikarie na amũmenyerere. O harĩ ũrĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega. Ndagwĩtĩria hinya mwerũ na ũtorania mwerũ. Ndagwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia ndaimono. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndagũtigithũkania nayo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ arogũikaria na akũririkane. Na Ngai witũ nĩ ekũreka tũmenye na tũguũrĩrio maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno marĩa me hitho-inĩ, mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Nĩgetha mũndũ athagathage ngoro yake na meciria make etereire mũhonokia. Na ndakwĩra kĩhiko kĩa arũme na arũme nĩ gĩgũtonyete na nĩ gĩgũtonya makanitha-inĩ mũno, nĩ gĩgũtonya mathukuru mũno. Nĩ ũrĩthiaga ũgakoraga headmaster nĩ gay, deputy wake nĩ gay, cukuru ya boys nĩ yagarũrwo yatuĩka ya gay. Kei tũhoe, nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo mũno. Na ũthikĩrĩrie ũguo ndakwĩra. Na wenda gũcokera ũcokere ũhoro ũcio no ũkora YouTube-inĩ. Ũgatinde ũkĩngia na kuga atĩ tũrathomete atĩ tũroigire Ngai iroka rĩ. We ndikwenda ũrimũ. Gĩai na ũgĩ andũ a Ngai. Mũtigaikare ta andũ matarĩ akinyu. Taya marĩ rũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Na Ngai atũteithie kũhithũria maũndũ marĩa me hitho-inĩ mũno. Nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire rũciinĩ ndakwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda. Wateithio kũhanda handa. Na ndũkorio ũguo nĩ atĩa. Wateithio kũheana heana. Tondũ nĩ ihinda ikinyu. Na nĩ ihinda irekererie. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ũguo ndamwĩra nĩguo kũigua andũ haha makĩnjũria atĩ Ngai irambĩrĩria kanitha rĩ. Ũhoere mwanake wakwa ĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982 kana 0722 470 544, 0720 44 34 64 kana paybill namba itũ na ciandĩkwo hau nĩgetha igathomekaga wega 41981 kana account number iria wĩna cio cia kanitha no ũhũthĩre. Wateithio kũhanda ũkahanda, wateithio kũheana ũkaheana, tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai witũ atũhete. Wataũkwo Ngai akũrathime, wemenya na weigua Ngai akũrathime na gũtoranĩrie ũru ũrĩa ũrĩ mbere ũigĩtwo nĩ ndaimono. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Igũrũ rĩrĩ twĩtĩkĩtie rĩetĩkĩria. Ngai ũyũ andũma na ndũmĩrĩri yake ndĩmũrehere na ndiehingĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bye bye. God bless you. Maũndũ mothe mũndũ kwenda
muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
ino niyo ya kumenya igai riega na ria baba ritwaheirwo Roho Mũtheru atũraga ngoro-inĩ citũ. Mothe maya mothe nĩ manyu mwamarathimithia he Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.